kurakara ni undu ucio na kuria marutete thirikari mahetia makiuga ni mahengekete na njira nene aingi ao mamukirire ndumiriri ino makinyete Thukuru gucokia ciana ciao he kindu irekire mararotire Utuku marauga cukuru gutire aciari makuihurite macukuru-ini magitwara ciana ciao tondu ni maroe cukuru irahinguragwo muthenya wa umuthi koguo ni marebangite maracabirisha ciana ona imwe itithomagira kuria maikaraga ringi ciana ingi ithomagira kuraihu na ni magutumite ciana icio ciathie macukuru-ini riu na ciana nyingi icumbaite macukuru-ini ona head teachers mararigo magutwara ciana naku tondu ni cithire cukuru na matie na tigiti wa gucoka Mahoiro ni mathuguta aciari aya ni morotete thirikari kuhetukira Minista wa Githomo Ezekiel Machogu na kuga ni hetia thirikari kurekereria ndumiriri ya kuga arutwo matigocoka macukuru mari toro. Tumeona waziri wa masomo ameota ndoto usiku saa 7 na wakati aliota akatangaza ya kwamba mashule yasifunguliwe. Ni mzazi mgani alikuwa kwa TV ama kwa radio saa 7 ya usiku? Ni ndeto yonekete kurakaria nginya honge iria inyitaga itemi sector-ini ya githomo na kuria muikariri gite wa kiama gia kupet ruhonge rwa Naikuru augite thirikari ni yonanitie ndirira mubango wothe wigi githomo. My name is Simon Waita and I'm na tugakiruta pole kuria cirire makoretwo makinya ciana ciao mathukuru-ini thirikari iri itiminire gutigirira ati yakorwo ikigitira arutwo na makiria riri mbura nene igiragithie na mbere na guthanda na guku bũrũri. Twambe tuikirie na gitio kinene twakorwo githira mitambo na mwiri ndacokire na maya na magi.